iria itune na mũtiarĩ na njĩra, no Ngai ũrĩa wamarutire Misiri agĩtema njĩra werũ-inĩ rũĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Iria-inĩ gatagatĩ-rĩ, Ngai agĩtũma kũgĩe na njĩra. Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda tũhũthĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe ndĩrenda twambararia kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke, na nĩgetha Ngai oke akĩenda ũyũ mwerũ, ũyũ araiga atĩ nĩ gũkunũka ũgũkunũka. Ngai ndekũruta wĩra na arĩa atetĩkĩtie.
Ngai witũ nĩ ahete kiugo na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arera makanitha na gũtũmĩrĩria kũrĩa aratũmĩrĩria nakuo. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania, Ngai ũtatoragia nĩ mathĩna. Mwathani arogocwo. Ndĩkũmenya wega ona ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũragereire ihinda rĩa itono. Bwana asifiwe. Tũraciguaga Bibilia-inĩ na tũgaciona mabũrũri ma nanja. Mwathani arogocwo. No nĩ irakinyire gũkũ gwitũ Kenya na tũrona ititigagia kĩndũ. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. No nĩ kũrĩ maũndũ maya tũrakĩgereire mahana kũninĩrwo kĩmera nĩ itono. Mwathani arogocwo. No njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgetigĩre rĩngĩ. Ongorwo ũrendagia mũtumba na mũtumba waku nĩ ũrathirire, njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndũgũcoka kwendia mũtumba, ũrĩendagia nguo njerũ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrarutaga wĩra wa kũrĩmia, njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgũtũrĩmĩra rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ egũkũrathima, agũtwarĩra irio ũcio ũngĩ, tondũ nĩ Ngai kĩrigani na nyame ndericũkagwo. Mwathani arogocwo. Twĩtĩkie ta Iburahĩmu na nĩ tũkũrathimwo. Na Ngai amwekeraga tũgĩtwarana. Ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa Bibilia citũ, tũhingũre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Isaia 43 na tũkwanjĩrĩria kamũhari ga 16 tũikũrũke nginya ga 21 na nĩ tũkũrathimwo. Reke tũthome. Ndĩretekio na arĩa me mũciĩ nĩ marĩ na Bibilia ciao, tondũ nĩ wega mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai tũkaigua ũrĩa Jehova arera makanitha. Atĩrĩrĩ, Jehova o we ũrĩa ũtemaga njĩra iria-inĩ-rĩ, ona agatema gacĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maaĩ me hinya, na akoimagarithia ngari cia ita, ona mbarathi, ona mbũtũ cia ita hamwe na anene acio ekuga ũũ, hĩ, magakoma othe hamwe na maticoke kwarahũka, nĩ macikimanĩtio
ndoto ciothe gũkunũka ũteregereire. Mwathani arogocwo. Jesu amuoya nenehe kwĩna mĩciĩ ĩrathirire nĩ tondũ wa korona na nakondirĩra imũka na biũ-rĩ kwĩna ndariri. Bwana asifiwe. Mũciĩ gũthira tũngĩgakinya nĩ kuona harĩa nja atĩ nyũmba nĩyatirio. Mwathani arogocwo. Kana mũndũ nĩekĩra tũkuo twake nĩimagara ĩkoragwo ĩroirwo nyũmba thĩinĩ mũno. Ona kwĩ mũndũ ũratwĩrorera ũmũthĩ mũciĩ ararigwo kana no egũtukithia na gĩikaro kĩu. Njokire gũkwĩra ndũkagerie gũthiĩ handũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩokire nĩgetha akwarĩrie gĩtũmi kĩu ũkũrũgamĩtie reke kĩriganĩre biũ tondũ Ngai araiga atĩrĩrĩ oka nĩ kũriganĩrwo tũkũriganĩrwo nĩ macio mahĩtũkĩte tũrore ũndũ ũrĩa ũngĩ mwerũ Ngai aroka gũtwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Arĩ na ithe witũ kanitha wa Ngai nĩguo ingĩ tũgereire. Bwana asifiwe. Ona ciana gũkona ciana cia cukuru mwaka mũgima. Mwathani arogocwo. Nĩngũtĩa Ngai tondũ ira nĩndĩrarĩ handũ ciana iraragĩrio. Mwathani arogocwo. Ciana citũ irabatara Ngai mũnene na kuma mothe tũtikũmaka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Acio kũronaga nĩ marorire tondũ wa cukuru kũhingwo. Njokire gũkwĩra atĩrĩrĩ mwagani ũcio nĩ ũgũkinya mũico roho ũcio nĩ ũtharũkĩte rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ cioneki ciao itikũrĩo nĩ korona. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũronaga ndigiri gwaku njokire gũkwĩra atĩrĩrĩ mwana ũcio ndakarega kũmĩki wetĩkia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ korona ndĩranina cioneki ĩrokire gũtwĩkĩra hinya tũmenyete kwĩ Ngai witũ Ngai ũrĩa tũrũagĩrĩra. Mathĩna marĩa tũrarĩ namo matirokĩte nĩgetha makũnine no marokire nĩgetha ũmenye kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kwĩ Ngai werũhagia irĩkanĩro na nĩekwerũhia gatagatĩ-inĩ gakwa nawe. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa tũrabatara-rĩ nĩ kwĩĩkĩra hinya na kũrũgama na ihiga rĩrĩ arĩrĩo Mwathani Jesũ. Mwathani arogocwo. Tondũ kũrũgama ihiga-inĩ-rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ugaga atĩrĩrĩ atĩ ndio ndarĩ mũtondo-inĩ kũu kũriku mũno akĩnjigĩrĩra thĩinĩ wa ihiga. Mwathani arogocwo. Karĩ maĩ-inĩ katarĩ maũndũ macio ũragerera macio matũmĩte ũkindĩrie akĩndugaga atĩrĩrĩ atĩ ndĩraigire niĩ ngũkira ki ona ndikwaria ũndũ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩũrona atĩ waria ũndũ nĩũgũthũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na nĩ wega gũkira. In fact gũkira nĩ itharaita rĩmwe rĩega. Mwathani arogocwo. No nĩndĩenda gũkwarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngwĩria no gĩkiraga-rĩ rũgama igũrũ rĩa ihiga na rĩa ihiga rĩu nĩ Mwathani Jesũ. Mwathani arogocwo. Na ihiga rĩu nĩrĩgũkwarĩrĩria na nĩrĩgũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na ciĩranĩro ciake nĩ na amen. Bwana asifiwe. Kwĩ mareyũria atĩrĩrĩ nĩma nĩtwakĩrwo na nĩkĩahunjio na nĩtwĩragwo twĩtĩkie no rĩrĩ kwambĩrĩria ngũ. Mwathani
gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Githĩ mũtirĩ ũkĩũmenya? Mwathani arogocwo. Tũngĩkĩrwo nĩ tũrĩ ũmenya itũĩ. Mwathani arogocwo. Githĩ we ndũrĩ ho? Bwana asifiwe. Na wĩna hinya waku wa mwĩrĩ, na nĩraigua no wĩke ũndũ. Mwathani arogocwo. Na githĩ ndũkĩrĩ na indo icio ciaku ũrakirĩmu? Na githĩ ciana citũ itirĩ ho? Mwathani arogocwo. Rekei tũtige gwĩtemera njĩra, rekei tũtige kwĩhe ũhoro tũtarĩ ehe, rekei tweterere Ngai, na Ngai oka-rĩ nĩtũkũmenya ũrĩa arenda. Mwathani arogocwo. Aciari nĩnjigua nĩtũpurĩmagwo mahinda maingĩ, onake onakorwo mũthĩ nĩtũgwĩ-challenge, tondũ tũnyitaga ciana tũkoiga o wakwa nĩ ndagĩtarĩ, na ũgatwara ũmũhinyĩrĩirie thĩinĩ wa sekta ya ndagĩtarĩ, na gũtikuo Ngai amuonaga. Mwathani arogocwo. Ũkarutithia mwana waku wĩra wa tũhũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa akagimara agatuĩka kĩrĩa endaga, no ti kĩrĩa wendaga. Mwathani arogocwo. Onake Ngai witũ nĩguo. Mwathani akumio. Ithuĩ twĩ indo cia Ngai witũ cia wĩra. Ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai-rĩ, rekei tũtigage gũtua matua. Mwathani arogocwo. Rekei tũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga. Ngai agũtua mũthaithani-rĩ, ĩtĩkĩra we wĩ mũthaithani, tigana na mũhunjia. Mwathani arogocwo. Thaithanĩrĩra mũhunjia, no kaiganĩra nĩ mũhunjia, tondũ Ngai amũapaitĩtie ũguo. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Aini moka harĩa Ngai tũkamambararagia. Andĩka maigua rĩrĩa ndĩratongoria nĩnjugaga hũrĩrwo rũhĩ, tondũ nĩnjiguaga ũru andũ a magĩ-step down, tũtarĩ tũrama appreciate, tondũ nĩtũĩ wĩra ũrĩa marutaga. Mwathani arogocwo. Nawe kĩu-rĩ, rekei twĩtĩkĩre kwambararia iheo ciene. Rekei twĩtĩkĩre atĩ nĩ Ngai witũ wĩkĩte ũguo, tondũ iganĩrwo gũtũhe iheo icio. Kĩrĩa tũtararĩ nakĩo Ngai nĩwe ũgũtũhe. Kĩrĩa tũratete Ngai nĩwe ũgũtũcokeria. Nĩtũrabatara thĩinĩ wa kanitha. Kwĩ maũndũ maingĩ tũrateire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ta rĩu nĩ kũrĩ ngwatanĩro twakoragwo nacio cia mĩciĩ, no nĩirarũgamĩte nĩ tondũ wa korona. Ndĩ mũtongoria wa ngwatanĩro, na gaka ndikũbangĩte ona nĩ Ngai wandehera. Mwathani arogocwo. No ndoka kuuga atĩrĩrĩ, gĩcokerio kĩrĩa gĩakwa ndĩratete-rĩ, ona ngwatanĩro-rĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ngwatanĩro ya Jumaine nĩĩgũcoka, tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe tũratete, nĩ ũtungata witũ ũratetwo nĩ korona. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ-rĩ, onaguo wanjia gũkunũka rĩu, tondũ nĩtũrabatara kũhunjia mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Kwĩ mahoya mokagwo gũkũ ũtukũ, na njĩkaga nĩmatũũraga, na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ũcio no ũtungata Mwathani egũtũcokeria. Bwana asifiwe. Tondũ twenda kũrathimwo mĩciĩ-inĩ itũ, twambĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Onawe wĩ mũciĩ, tiga gweterera Ngai wĩ mũciĩ, umagara ũkamathe Ngai, ũcemanie nake kũu ngwatanĩro-inĩ, kũu kanitha-inĩ kũu ũthomaga. Eterera Ngai kũu, na nĩegũka na nĩegũcenjia mũtũũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na ciĩranĩro ciake nĩ na ameni. Bwana asifiwe. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, atĩ Shadrach na Meshach na Abednego magĩikio mwaki-inĩ, mwaki warĩ mũnene mũno. Bwana asifiwe. Ona arĩa maiguĩte ndeto ĩyo, na arĩa mathugundĩte mũbango ũcio-rĩ, warĩ wa kũmanina. Mwathani arogocwo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki nĩacainithĩtio, onake agekĩra kĩrore, atĩ gũtirĩ Ngai ĩkagocwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũcio. Bwana asifiwe. Na ndungata cia Ngai ikiuga atĩrĩrĩ, kure kana kware, twĩikie mwaki-inĩ, tũkue twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Tũtũũre muoyo, tũtũũre twĩtĩkĩtie Ngai ũyũ. No anakĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maikirio irima-inĩ rĩa maikirio mwaki-inĩ-rĩ, marĩ arũme atatũ, no hĩndĩ ĩrĩa andũ mamacothereirie-rĩ, monirie andũ ana. Mwathani arogocwo. Matahĩte ona matanungĩte ndogo. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa
arogocwo na tũgĩthaitha Ngai na tũkĩrĩra Mwathani arogocwo na tũkĩregana na roho ũcio ta wĩhũrĩre rũhiũ hau ũrĩ tondũ ũguo werire Ngai Ngai nĩaiguire na agĩka tondũ ona kana twĩ mũrurumo wa kerĩ Kenya ndatangatha ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ithuĩ tũtirathira na gũtirĩ na mass graces irakwo Kenya ona gũtirĩ ũndũ ta ũcio na andũ aitũ matigũthira tondũ Ngai nĩegũtũhonokia ithuĩ twĩkora ona gwatwĩ season ya corona hena mũndũ wa kana na nĩwe Mwathani Jesũ mwaki ũrĩa ũkĩrĩte mĩaki ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa tũtangĩhĩa twĩ nake Mwathani arogocwo Ngai tũtumerugũ na Ngai ũyũ Ngai ũyũ nĩ wa magegania Ngai ũtahotagwo Ngai wĩkaga maũndũ manene makĩrĩte Ngai iria ingĩ Mwathani arogocwo kanitha Mwathani anenehe Bwana asifiwe ndaiga tũgĩe na mwĩhoko na tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa gũtararĩ Mwathani arogocwo rekei tũnyitane moko Bwana asifiwe tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twendane Mwathani arogocwo mwaini wa thũbaire wendo nĩguo Ngai Mwathani arogocwo na angĩkorwo kwĩ mahoya Ngai aiguaga nĩ mahoya ma ngwatanĩro kanitha rekei tũtũũrie wendo na gũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo maũndũ mothe no marĩagagĩrĩra kwĩmbura na kwĩriũa Isaka ahandire hĩndĩ ya riũa na agĩtuĩka wa kũgetha kĩrĩa kĩrakũmakia we wĩikarĩte hau Mwathani arogocwo onawe wĩ mũciĩ ndiũĩ nĩ guoya ũrĩkũ wĩ naguo kũngĩkinya Ngai aigĩte wega atĩ Isaka ahandire na riũa na akĩgetha niĩ ndiũĩ nĩ riũa rĩrĩkũ rĩkwarĩire ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ kũhatĩrĩirio nginya ũkorwo nĩ hinya angĩ makarwara pressure angĩ makarwara cukari atĩ tondũ nĩ kũritũhire njokire gũkwĩra ti kũritũ wĩna mũrũ wa mũndũ wĩthuthurie wega ũmenye kana ngwatanĩro yaku na mũrũ wa mũndũ nĩĩtũũraga na nĩgetha maũndũ maku macoke raini ona hau ũrakinyĩte tũtanakinya corona tiwe ũrekinyĩtie Mwathani arogocwo ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twĩheaga ona tũtirĩ hinya nĩ Ngai ũragũkinyĩtie koguo hau ũraiguire ta herwo stop rĩ kana ta aragũthirwo bureki rĩ teka wega wambĩrĩrie ho ũmwĩre we nĩwe mwĩgirithia wakwa we nĩwe mwaki ũkĩrĩte mĩaki ĩrĩa ĩngĩ na niĩ kuma rũciũ Monday ũnyonie ũrĩa ngwĩka Mwathani arogocwo na Ngai akumio tondũ Ngai nĩegwĩka ũndũ mũnene na tũrĩ ũmenya o wakunũka Mwathani arogocwo twĩrwo karenda cia cukuru nĩ ciacenjia Mwathani arogocwo niĩ ndĩenda ũnyitane na niĩ tondũ ndĩ mũciari nawe mũciari tuge atĩrĩrĩ ona ciacenjia ciana citũ gũtirĩ ũndũ ũkũma-affect Mwathani arogocwo mageka kĩgerio Mĩĩ na meke Dithemba na mahĩtũka tondũ ithuĩ twĩtagĩrĩra Ngai mũnene na nĩwe twĩhokete nĩwe ũratũmire maikare mũciĩ na aramahotanĩra na nĩwe ũgacokania nao Januari Mwathani arogocwo ũtungata wothe tũratungataga twacokerio mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩoka na nĩeka ũndũ mwerũ Mwathani arogocwo na nĩ njũĩ nĩũkũnyitanĩra na niĩ na nĩũgwĩtĩkania na niĩ atĩ Ngai nĩoka na nĩeka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku Mwathani arogocwo tiga gũtangĩka ngoro kana kũrwo nĩ hinya riganĩrwo nĩ macio mahĩtũkĩte tondũ angĩkorwo kũrĩ ũndũ tũthĩnagia nĩ gũtinda tũgĩcokia meciria maitũ na thutha Mwathani arogocwo ona Isiraeli nĩrĩarorire Misiri rĩkĩririkana nĩ kwarĩ marenge makĩnegenia Musa Ngai akĩrakara ndũkende marakara ma Ngai magũkinyĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kwenda kũririkana kũrĩa woimĩte rora mbere ũrore Ngai ũyũ na nĩegũkũnekeria kwaigĩire nĩegũkũrathima na irathimo cia mwanya na nĩũgũtũũra mwĩhokete na mwendete Mwathani arogocwo ibuku rĩa Kĩambĩrĩria gatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũtumia wa Loti rĩ merwo mbore maime Sodomu rĩ akĩhũgũra na thutha kũrora maũndũ marĩa atigĩte agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ moro na mwarĩ wa ithe witũ ta wĩmenyerere ũtige kũgio nĩ maũndũ macio marorire Mwathani arogocwo ũtige kũrora maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ aroiga ena kĩĩranĩro kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩaroka gũgwĩkĩra ũndũ
kumio. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita arera makanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo na nĩtwĩ nĩ mwarathimwo. Na arĩa megũthiĩ nĩtwĩ nĩ marathimwo. Tondũ twĩndungata nyingĩ nĩigũikarĩte mĩciĩ-inĩ yao cietereire, na mũndũ nĩareyũragia ciũria nyingĩ. No nĩnjũkire nĩgetha ngwĩre atĩ Isiraeli ona rĩagera maĩ-inĩ, Ngai nĩamaterekire mahutio nĩ maĩ, amatemeire njĩra werũ-inĩ. Nĩegũkinyĩtwo nĩ mũico. Ona ũkaigua atĩ wĩ mũtumia, no we mĩrigo yaku no ũcoke kwanyu, kana ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ angĩ moigaga maũndũ matiganĩte. No njũkire gũkwĩra ũkindĩrie na weterere Ngai, tondũ nĩegũka gwĩka ũndũ mwerũ, nawe no ũrĩũmenya. Na kona kahinda kanini gatigarĩte, mũthuri ũcio waku wona gategwatĩirwo nĩ ngoma, ohorwo no ohorwo ngoimana, na ndagacoka kũu Misiri. Oke mũgocage Ngai ũyũ. Ngai agwĩke maũndũ mega.